Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu, tabarĩra ya gũkenga kenga. Nĩ twacokereria na mũgeni wakwa wa kerĩ, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ ndĩ na ageni erĩ, na rĩu nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkĩmũrie ciũria cigana ũna ciĩgiĩ mũtũrĩre wake, ciĩgiĩ wĩini wake, na ningĩ agĩtwĩre mawega ma andũ megwĩtwo Diamond Achievers, nĩ tondũ nĩ ngwĩrire ageni arĩa ndĩ nao marehetwo gũkũ nĩ kambuni ĩgwĩtwo Diamond Achievers, arĩa ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wao na nĩ ũkoretwo ũkĩona advert ciao gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga ngũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ no nyende ũmenye atĩ nĩ harĩ na mwĩhoko na nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro, na nĩkĩo ngũreheire ageni ta aya. Na mũgeni ũrĩa ndĩ nake kwa ithaa rĩrĩ ena maũndũ maingĩ mũno mega angĩgana, na nĩ njũĩ ona no ũkorwo akiuma kwao gĩcagi ndarĩ na kĩroto kĩu, no rĩu nĩ ũkinyĩte handũ maũndũ make makagĩra nĩ kũhĩtũkĩra Diamond Achievers. Na nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie, atwĩre rĩtwa rĩake na agĩcoke atwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega araraha ekĩirwo nĩ Diamond Achievers. Bilha, Oyo. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Asante. Na nĩ thengi nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo mwakĩnjerera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro. Na nĩ ũkũhe mũndũ mwĩhoko. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũiguaga maũndũ manene makĩgwetwo, akona mau tarĩ ma gakundi fulani kana tarĩ ma bamĩrĩ fulani. No rĩu wĩ haha rĩ, we wĩ mũira atĩ maũndũ no maũndũ manene no mahanĩkire mũndũ o wothe, makĩria mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai. No tũtanakinya hau rĩ, ngwenda wambe ũrore kamera yaku haha, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Ũhoro waku mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũyũ etagwo Amazing Bilha. Macio nĩmo marĩtwa makwa ma ũini, no marĩtwa makwa ma gũciarwo njĩtagwo Bilha Wanja Njahĩra, na gwitũ nĩ Nyandarua County. Na ndĩ mũini na mũhũri wa biacara. Ĩĩ. Okay, wĩ mũini na wĩ mũhũri wa biacara. Na tutanaigua, tondũ nĩ njũĩ na maũndũ mega mũno ũgũtwĩra megiĩ Diamond Achievers rĩ, no twende kũmenya gũkũ waciarĩrwo. Reke twambe tũigue karũgano gaku nĩgetha ngũtwarithie ikinya gwa ikinya, ũhe mwĩroreri kĩrĩgĩrĩro nĩgetha aigue onake no ahote gũkinya hau ũkinyĩte. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrerere waku kana mũkũrĩre waku rĩ, wahanaga atĩa? Ndaciarĩirwo Kĩnangobu, Nyandarua County, na ngĩrererwo kuo, ngĩthomera primary kuo, cukuru ngĩũka Nairobi High School, ngĩcoka ngĩthiĩ college Kajiado, ngĩka automotive engineering. Ndeka automotive engineering na ngĩandĩkwo wĩra, no all along nĩ ndainaga, no ndainaga mĩcemanio-inĩ, kanitha, ta praise and worship. Na ndiamenyaga atĩ mũthenya ũmwe kĩheo gĩakwa rĩ, nĩkĩo gĩgatũma nginye harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Tondũ apart from gũthoma na kũgĩa na certificate ciakwa na maratathi makwa, ũini nĩguo ũnginyĩtie harĩa nginyĩte, kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Na koguo no njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, atĩ kĩheo kĩu wĩnakĩo hau, wĩikarĩte nakĩo hau, ndũgakĩhingĩrĩrie rĩngĩ. Tondũ kĩheo kĩu gĩaku no gĩtũme ũikaranĩre hamwe na anene. Ĩĩ. Aha, thengiũ mũno. Koguo nĩ wathomire na ũgĩthiĩ nginya college na ũgĩkĩgĩra maratathi marĩa magĩrĩire, no ndwamenyaga atĩ kĩheo nĩkĩo gĩgacoka gũgũtemera njĩra. Ndiamenyaga. Na after kwandĩkwo wĩra, ngĩkĩandĩkwo mawĩra na gũgĩkinya handũ tũgĩtuĩka retrenched. Na twatuĩka retrenched nĩ ũndũ wa maũndũ ma thirikari na kĩ. Ngai agĩteithia na njĩra ciake, agĩtũma tũcemanie na directors a Diamond Achievers. Na harĩa twacemanĩirie, o monaga o kairĩtu kararũgama praise and worship gakaina, andũ makarathimwo. Na mũthenya ũmwe, ũmwe wao, Mr. Boniface Gĩcũrũ, nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, na we ũregete kũruta nyĩmbo nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩkwĩra. Ngĩteanĩria ũhoro ũcio. No akĩninsistĩra mũno, agĩbuata mũno, agĩbuata mũno, nginya ngĩtĩkĩra kũrekondi nyĩmbo. Na rĩrĩa ndarekondire nyĩmbo icio, nyĩmbo icio nĩcio cindemeire njĩra gũkinya harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Koguo apart from Diamond Achievers gũkorwo nĩ ĩrateithĩrĩria mũini, andũ aya nĩ andũ mena Ngai, na nĩ andũ marahota gũtũma Kĩoneki kĩa mũndũ gĩkinyanĩre, kana purpose ya Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ĩkinyanĩre, ta ũrĩa matũmire mũtũrĩre wakwa ũkinyanĩre. Koguo Boniface agĩkũigua, akĩigua nĩ ũraina wega, na akĩmenya atĩ ndũrĩ na nyĩmbo ũrekondete, na agĩkũria nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũruta, no ti ũndũ ndwahotire kũmwĩra, no wĩ thĩinĩ waku nĩ wamenyaga rĩngĩ nĩ mathĩna ma mbia kana maũndũ ta mau. Mbeca, challenges, ũkarigwo rĩu ũngĩambia ha, rĩu ũngĩtua kũina ũngĩambia ha, mũndũ ambagia ha, mũndũ hau ũranjĩra nyine hau atĩa rĩu? No rĩu nĩ anyitire guoko, na in fact nĩwe wambukĩire studio, akĩmbukĩra studio, akĩnjĩra ngoka kũina. Koguo nĩ mũndũ wanyitire guoko, akĩnyonia njĩra. Na koguo nawe mwĩroreri wĩ hau, we ũratwĩrorera ũmũthĩ, no ngwĩre sometimes nĩ connection iteithagia mũndũ. Ngai agakũnyitithania na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũcio akũnyita guoko agatũma umĩre. Aha, connection. Ngai agakũnyitithania na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũcio agatũma umĩre. Na nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe ũguo tũthiĩ break rĩ, na itanakũria ciũria ingĩ nyingĩ rĩ, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wendagia rwĩmbo rwaku online? Ĩĩ, nyĩmbo ciakwa ciothe ciĩ online, na he kodi tũheagwo nĩ Diamond Achievers. Kodi ĩno rĩ, waheo kodi, kodi ĩno wagũra rwĩmbo, link ĩrĩa ũgũtũmĩrwo, link ĩyo nĩ ĩrahota gũgũtwara kũrĩa guothe nyĩmbo ciakwa ironekana. Nĩ ĩrahota gũgũtwara YouTube, na akorwo ndĩna biacara ingĩ ndĩreka online, nĩ ũkũhota gũtwarwo nginya kũu. Ta rĩu niĩ nĩ ndutaga wĩra wa biacara, na nĩ ngoragwo na page yakwa ĩtagwo Amazing Bilha Collections. Link ĩyo watũmĩrwo nĩ gũgũtwara Amazing Bilha Collections, na link ĩyo nĩ gũgũtwara YouTube kũrĩa nyĩmbo ciakwa irĩ, na link ĩyo nĩ ũkũhota kũ download rwĩmbo rwakwa. Koguo link ĩyo rĩ, ĩragũteithia maũndũ maingĩ, to kwendia rwĩmbo tu, nĩ ĩratũma nginya ũhote kũ market. Koguo onawe mũini wĩ hau, na ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo rwaku, no ũrũrehe ũheo kodi ĩyo, na kodi ĩyo nĩ ĩgũgũteithia ona kũ market maũndũ marĩa mangĩ wĩkaga. Ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, no gũthiĩ ũgũthiĩ M-Pesa, ũthiĩ paybill number nĩ 865760, na kodi yakwa nĩ 1042. Kodi nĩ 1042. 1042. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reke tũikĩrie o hanini tu tũkwĩrorera rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo Bilha, no thutha ũcio rĩ nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa araiga atĩ nĩonete hena ũtheri mũtũrĩre-inĩ wake, nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩega gĩũkĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ tũkwenda kũigua atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu angĩraha kũhĩtũkĩra kwa Diamond Achievers. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũhũmũke tũgũcokererie. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga kenga. Nĩ twacokereria na mũgeni wakwa wa kerĩ, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ, na rĩu nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkĩmũrie ciũria cigana ũna ciĩgiĩ mũtũrĩre wake, ciĩgiĩ wĩini wake, na ningĩ agĩtwĩre mawega ma andũ megwĩtwo Diamond Achievers, nĩ tondũ nĩ ngwĩrire ageni arĩa ndĩ nao marehetwo gũkũ nĩ kambuni ĩgwĩtwo Diamond Achievers, arĩa ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wao na nĩ ũkoretwo ũkĩona advert ciao gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga ngũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ no nyende ũmenye atĩ nĩ harĩ na mwĩhoko na nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro, na nĩkĩo ngũreheire ageni ta aya. Na mũgeni ũrĩa ndĩ nake kwa ithaa rĩrĩ ena maũndũ maingĩ mũno mega angĩgana, na nĩ njũĩ ona no ũkorwo akiuma kwao gĩcagi ndarĩ na kĩroto kĩu, no rĩu nĩ ũkinyĩte handũ maũndũ make makagĩra nĩ kũhĩtũkĩra Diamond Achievers. Na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie, atwĩre rĩtwa rĩake, na agĩcoke atwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega araraha ekĩirwo nĩ Diamond Achievers. Bilha, Oyo. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Asante. Na nĩ thengi nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũguo mwakĩnjerera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro. Na nĩ ũkũhe mũndũ mwĩhoko. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũiguaga maũndũ manene makĩgwetwo, akona mau tarĩ ma gakundi fulani, kana tarĩ ma bamĩrĩ fulani. No rĩu wĩ haha rĩ, we wĩ mũira atĩ maũndũ no maũndũ manene no mahanĩkĩre mũndũ o wothe, makĩria mũndũ ũrĩa wĩhokete. wĩhokete Ngai. Nĩguo. No tũtanakinya hau rĩ, ngwenda wambe ũrore kamera yaku haha, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Ũhoro waku mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũyũ etagwo Amazing Bilha. Macio nĩmo marĩtwa makwa ma ũini, no marĩtwa makwa ma gũciarwo njĩtagwo Bilha Wanja Njahĩra, na gwitũ nĩ Nyandarua County. Na ndĩ mũini na mũhũri wa biacara. Ĩĩ. Okay, wĩ mũini na wĩ mũhũri wa biacara. Ĩĩ. Na tutanaigua tondũ nĩ njũĩ na maũndũ mega mũno ũgũtwĩra megiĩ Diamond Achievers rĩ, no twende kũmenya gũkũ waciarĩrwo, reke twambe tũigue karũgano gaku nĩgetha ngũtwarithie ikinya gwa ikinya, ũhe mwĩroreri kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha aigue onake no ahote gũkinya hau ũkinyĩte. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũrerere waku kana mũkũrĩre waku rĩ, wahanaga atĩa? Ndaciarĩirwo Kĩnangobu, Nyandarua County, na ngĩrererwo kuo, ngĩthomera primary kuo, cukuru ngĩũka Nairobi High School, ngĩcoka ngĩthiĩ college Kajiado, ngĩka automotive engineering. Ndeka automotive engineering na ngĩandĩkwo wĩra, no all along nĩ ndainaga, no ndainaga mĩcemanio-inĩ, kanitha, ta praise and worship. Na ndiamenyaga atĩ mũthenya ũmwe kĩheo gĩakwa rĩ, nĩkĩo gĩgatũma nginye harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Tondũ apart from gũthoma na kũgĩa na certificate ciakwa na maratathi makwa, ũini nĩguo ũnginyĩtie harĩa nginyĩte, kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Na koguo no njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, atĩ kĩheo kĩu wĩnakĩo hau, wĩikarĩte nakĩo hau, ndũgakĩhingĩrĩrie rĩngĩ. Tondũ kĩheo kĩu gĩaku no gĩtũme ũikaranĩre hamwe na anene. Ĩĩ. Aha, thengiũ mũno. Koguo nĩ wathomire na ũgĩthiĩ nginya college na ũgĩkĩgĩra maratathi marĩa magĩrĩire, no ndwamenyaga atĩ kĩheo nĩkĩo gĩgacoka gũgũtemera njĩra. Ndiamenyaga. Na after kwandĩkwo wĩra, ngĩkĩandĩkwo mawĩra na gũgĩkinya handũ tũgĩtuĩka retrenched. Na twatuĩka retrenched nĩ ũndũ wa maũndũ ma thirikari na kĩ. Ngai agĩteithia na njĩra ciake, agĩtũma tũcemanie na directors a Diamond Achievers. Na harĩa twacemanĩirie, o monaga o kairĩtu kararũgama praise and worship gakaina, andũ makarathimwo. Na mũthenya ũmwe, ũmwe wao, Mr. Boniface Gĩcũrũ, nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, na we ũregete kũruta nyĩmbo nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩkwĩra, ngĩteanĩria ũhoro ũcio. No akĩninsistĩra mũno, agĩbuata mũno, agĩbuata mũno, nginya ngĩtĩkĩra kũrekondi nyĩmbo. Na rĩrĩa ndarekondire nyĩmbo icio, nyĩmbo icio nĩcio cindemeire njĩra gũkinya harĩa nginyĩte ũmũthĩ. Koguo apart from Diamond Achievers gũkorwo nĩ ĩrateithĩrĩria mũini, andũ aya nĩ andũ mena Ngai, na nĩ andũ marahota gũtũma kĩoneki kĩa mũndũ gĩkinyanĩre, kana purpose ya Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ĩkinyanĩre, ta ũrĩa matũmire mũtũrĩre wakwa ũkinyanĩre. Koguo Boniface agĩkũigua, akĩigua nĩ ũraina wega, na akĩmenya atĩ ndũrĩ na nyĩmbo ũrekondete, na agĩkũria nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũruta, no ti ũndũ ndwahotire kũmwĩra, no wĩ thĩinĩ waku nĩ wamenyaga rĩngĩ nĩ mathĩna ma mbia kana maũndũ ta mau. Mbeca challenges, ũkarigwo rĩu ũngĩambia ha, rĩu ũngĩtua kũina ũngĩambia ha, mũndũ ambagia ha, mũndũ hau ũranjĩra nĩ hau atĩa rĩu. No rĩu nĩ anyitire guoko, na in fact nĩwe wambukĩire studio, akĩmbukĩra studio, akĩnjĩra ngoka kũina. Koguo nĩ mũndũ wanyitire guoko, akĩnyonia njĩra. Na koguo nawe mwĩroreri wĩ hau, we ũratwĩrorera ũmũthĩ, no ngwĩre sometimes nĩ connection iteithagia mũndũ. Ngai agakũnyitithania na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũcio akũnyita guoko agatũma umĩre. Aha, connection. Ngai agakũnyitithania na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũcio agatũma umĩre. Na nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe ũguo tũthiĩ break rĩ, na itanakũria ciũria ingĩ nyingĩ rĩ, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wendagia rwĩmbo rwaku online? Ĩĩ, nyĩmbo ciakwa ciothe ciĩ online, na he kondi tũheagwo nĩ Diamond Achievers. Kondi ĩno rĩ, waheo kondi, kondi ĩno wagũra rwĩmbo, link ĩrĩa ũgũtũmĩrwo, link ĩyo nĩ ĩrahota gũgũtwara kũrĩa guothe nyĩmbo ciakwa ironekana. Nĩ ĩrahota gũgũtwara YouTube, na akorwo ndĩna biacara ingĩ ndĩreka online, nĩ ũkũhota gũtwarwo nginya kũu. Ta rĩu niĩ nĩ ndutaga wĩra wa biacara, na nĩ ngoragwo na page yakwa ĩtagwo Amazing Bilha Collections. Link ĩyo watũmĩrwo nĩ gũgũtwara Amazing Bilha Collections, na link ĩyo nĩ gũgũtwara YouTube kũrĩa nyĩmbo ciakwa irĩ, na link ĩyo nĩ ũkũhota kũ download rwĩmbo rwakwa. Koguo link ĩyo rĩ, ĩragũteithia maũndũ maingĩ. maingĩ to kwendia rwĩmbo tu, nĩ ĩratũma nginya ũhote kũ market. Koguo onawe mũini wĩ hau na ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo rwaku, no ũrũrehe ũheo kodi ĩyo, na kodi ĩyo nĩ ĩgũgũteithia ona kũ market maũndũ marĩa mangĩ wĩkaga. Ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, no gũthiĩ ũgũthiĩ M-Pesa, ũthiĩ paybill number nĩ 865760, na kodi yakwa nĩ 1042. Ĩĩ. Kodi nĩ 1042. 1042. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reke tũikĩrie o hanini tu tũkwĩrorera rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo Bilha, no thutha ũcio rĩ, nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa araiga atĩ nĩonete hena ũtheri mũtũrĩre-inĩ wake, nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩega gĩũkĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ tũkwenda kũigua atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu angĩraha kũhĩtũkĩra kwa Diamond Achievers. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, tũhũmũke tũgũcokererie. Ngatho cia mwanya we ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Gũkenga Kenga. Niĩ ngwĩraga atĩ ngũrehagĩra maũndũ mega nĩgetha ũkagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tokorwo ndũrarĩ na kĩrĩgĩrĩro, tokorwo ndũrarĩ na mwĩhoko wa mũtũrĩre, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgĩaga na mwĩhoko wa mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrakĩigua ciugo iria ũraheo nĩ mũgeni wakwa wa mbere na nginya mũgeni wakwa wa kerĩ. Nĩ ũrakĩigua ũhoro ũcio nĩ ekĩra mũkonde atĩ ũngĩthiĩ kwa Diamond Achievers no ũnyitwo guoko. Na rĩu nĩ ngwenda kũhe mũgeni wakwa kanya gaka atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico, nĩgetha tũgĩcoke tũkĩmuohore agĩcoke mawĩra-inĩ make. Nĩ ngwenda rĩu gũkũhe kanya gaka nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa wainire, nĩ ũgĩte na macambĩki kuma ona wagĩthiĩ China na ũgĩcoka, no ũgĩte na macambĩki, na rĩu ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no wongerera macambĩki na andũ aingĩ mũno makũmenya matarakũĩ. Na andũ acio othe rĩ, nĩ kũrĩ na nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa haha o ndĩroka o mũthenya, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtabataraga kũheo kĩĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ, mũndũ o wothe. Na nĩ ndĩmeraga nginya mũtongoria wa bũrũri nĩ abataraga kũheo kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo wĩna thayũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtabataraga kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu ingĩkũhe kanya gaka rĩ, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ ũngĩhe arĩa maratwĩrorera? Mwĩroreri wakwa, nyambe ngorwo wĩ mũndũ wa bata mũno mũno mũno. Wĩ mũndũ wa bata na kĩroto kĩu ũkoragwo nakĩo, maono macio ũkoragwo namo, Ngai no amakinyanĩrie mũthenya ũmwe. Niĩ Bilha ndioĩ atĩ mwaka ũyũ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngakorwo thiĩte China maita merĩ. Ndioĩ. Na angĩkorwo Ngai nĩ anjĩkĩire, onawe mwĩroreri, Ngai no agwĩkĩre. Koguo ndũgakue ngoro, wĩĩkĩre hinya. Kĩu wĩnakĩo ũkĩra. Wĩnyitithanie na andũ arĩa right, andũ arĩa Ngai egũkũhe, na kĩoneki gĩaku no nginya gĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa Mwathani. Ĩĩ. Thengiũ mũno Bilha, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũraiga atĩ ndananyita kondi yaku, mũririkanie rĩngĩ nĩgetha akĩgũre rwĩmbo rũrũ rwaku ona akĩrorere bũrũri wa China thimũ-inĩ yake. We ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, ũgũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number nĩ 865760, na kodi yakwa hau ha account niho ũgwĩkĩra kodi yakwa 1042, na kodi ĩyo nĩ ũkuona rwĩmbo rwakwa na nĩ gũkũhe link ingĩ nyingĩ igũtware kwĩ maũndũ marĩa mangĩ njĩkaga. Na ũngĩenda bado kwaria na niĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 712 955. Nĩcokere. Njokere rĩngĩ, 0726 712 955. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Wikare oro hau. Thengiũ. Don't touch the dial. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Bilha. Rĩu kaũndũ ka mũico nĩgetha nguohore, wĩ gũka gũkũ nĩ watuĩka mũrata wakwa na ndũgũ nĩ ya mata, na niĩ nũgamĩrĩire Gĩkũyũ TV, no nyende gũgĩgwĩtĩra mũgithi twĩ naguo. Nĩ September 1 na 2, twĩna mũgithi, nĩ tũgathiũrũrũka matũra mothe ma Kiambu County na tũgĩcokagĩria macambĩki ngatho nĩ tondũ twĩ macambĩki mega mũno matwĩroragĩra, na tũkarĩkĩrĩria mwaga ũyũ kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Thika Stadium. 2 gũgakorwo gwĩ Sunday, tũgatinda kũu Thika Stadium tũgĩcemania na andũ aitũ, na oho noho tũkarengera keki ya mĩaka 3 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũmemerekia. Koguo twĩna gĩkeno mũno, tũkainĩrwo happy birthday, na rĩu no ngĩende onawe Ũke ũtũjoini ũkorwo wĩ ũmwe wa gũthiũrũrũka na ithuĩ mũgithi-inĩ ũcio witũ. Na no ngene mũno. Thengiũ mũno Makũmbĩ nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni. Nĩ ngoka ndĩharĩirie kũina happy birthday. Ĩĩ, thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Na wacoka kwa Diamond Achievers, ũngeithĩrie ma directors. Nĩngũmageithia. Na mere tũkenete, macokerie ngatho haha mĩtambo-inĩ. Wa mbere nĩ gũtũhe advert ya Diamond Achievers. Ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ wa kũnyita aini guoko. Nĩ tondũ aini nĩ aingĩ mũno manyandĩkagĩra makoragwo mena mathĩna. Aini aingĩ mũno mageragĩra mathĩna. Ona kwĩ mũndũ ũinaga agacoka akoya gacindi gake ũkaigua atĩ rũgano rwake rũrĩa angĩkũhe atĩ oire gacindi gake agĩkainanga tondũ arigirwo atĩrĩrĩ ũini ũyũ ndainaga wake mbeca nyingĩ ndaitĩrĩire haha ciake no rĩu nĩ harĩ na mwĩhoko hena mwĩhoko na hena kĩrĩgĩrĩro. Koguo mũini o wothe nĩ abatiĩ tu gũthiĩ kwa Diamond Achievers athikĩrĩrie tu nĩ atĩa mekũmwĩra nĩgetha egĩre na mwĩhoko. Na agĩa na mwĩhoko ndekuona wĩini ũcio wake tarĩ wa tarĩ wa tũhũ. Ũguo Ngai akũrathime. Amen. Na ũngĩgakĩona kanya kangĩ ũtecerere o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na nĩtũgakena mũno. Thengiũ. Thengiũ. Mwĩroreri, ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũikarania na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na nĩ njũĩ atĩ we ũrakuĩte ngoro nĩ watiga gũkua ngoro nĩ tondũ nĩ waigua mũndũ o wothe no ahote gũthiĩ kũrĩa guothe eriragĩria nĩ tondũ thĩ ĩno yothe twambĩirwo nĩ Ngai ĩ itũ. No ũcere matũra marĩa mothe ũngĩenda angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ũkeĩtĩkia. Gwĩtĩkia tu na ũgetĩkia Ngai nĩ tondũ Ngai gũtirĩ handũ atangĩgũtwara. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, uma wendi wakwa gũthiĩ na mbere no rĩu ndĩrarora mwena ũrĩa ũngĩ. Eriko Mũturia kanyoni atĩ nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Tũkũgĩa karĩko atĩ mũthenya wa rũciũ ithaa na ihinda ta rĩa ũmũthĩ tũgacemania o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũkwendete. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ Vira. Karibu. Karibu.